Ngakugeithia murata na muthikiriria wa Rwaiga rwa Mwana Mwathani Agocwo. Ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarĩra ĩno ya Rwaiga rwa Mana. Happy December 2020. Dithemba niwe no nĩ yakinya, mweri wa Novemba nĩ ũrathirire, na ndĩretikia Ngai no athiĩte na mbere gũkũrĩithia, gũkũgitĩra na gũmenyerera, no ũtugi wake ũrĩa ũtarĩ mĩhaka nĩ ũgũkuĩte na gagũkinyia hau wakinya mũthenya wa ũmũthĩ. Kuma Rwaiga rwa Mana no tugire Ngai angĩrogocwo tondũ tha ciake nĩ cia gũtũra nginya tene na tene. Ngai nĩ atũkuĩte mĩeri 11 kana ũrĩa tugaga ndanogagio nĩ ithuĩ tondũ nĩwe watwire, na guoko gwake kũrĩ hinya gũgatũtongoria na tũgakinya hau tũkinyĩte. Ngoro citũ ikaiyũrwo nĩ ngatho ona gĩkeno nĩ ũndũ wa wega na ũtugi wa Ngai, na nĩ tũretĩkia atĩ ũcio tũkuĩte kinyĩte nĩ egũtũteithia kũrĩkia mwaka ũyũ tũrĩ na hinya tũrĩa tũkoretwo tũkĩona, na nĩ tũkuona ũhotani wake ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ngũririkania atĩ Ngai no wega mweri ũcio ũmwe watigara, maũndũ marĩa ũtangĩrahotire mĩeri ĩyo 11, ndũgakue ngoro na ndũgateanĩrie ũmbũrikio waku. Ũyũ nĩ mwaka wa kũiyũrĩrĩra, na ndĩna marĩa na wĩtĩkio atĩ Ngai no weke marĩa mothe ũmwĩhokeire akũhingĩrie na gwĩkĩre thikũ icio itigarĩte cia mweri wa Dithemba mwaka ũyũ wa 2024. Ndĩrenda tũkorwo tũgĩgĩa na methugunda ma kũhinga mwaka, na nĩkĩo twĩtaga na gĩthũngũ reflections. Dithemba ũkoragwo wĩ mweri wa celebration, ningĩ ũkoragwo wĩ wa reflection, tondũ nĩ mahinda marĩa andũ macokagia maitho na thutha maũndũ marĩa mahingĩtie, makona maũndũ marĩa mangĩendire kũhinga, harĩa makinyĩte na ũrĩa Ngai amatongoretie. Na nĩkĩo kiumia gĩkĩ ndĩrenda twĩcirie about reflections, na nĩ wega woe ikinya, nĩ wega ũcokie maitho na thutha one maũndũ marĩa Ngai akũhingĩirie mwaka ũcio wĩ wothe. Tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 1 rĩrĩa Ngai ombaga igũrũ na thĩ. Ũngĩthoma mũraini wa 31 wa Kĩambĩrĩria 1 yugaga atĩrĩrĩ: Ngai akĩona atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe ombĩte kĩarĩ kĩega mũno, na kuo gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũciinĩ, ũcio ũgĩtuĩka mũthenya wa gatandatũ. Nĩ arĩ na habit ya gũcokia maitho na thutha, nĩ arĩ na habit ya kũrora akona harĩa aumĩte na harĩa akinyĩte. Nĩ atĩa ndeka mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ atĩa ndeka kiumia kĩu, nĩ atĩa ndeka mweri ũcio, nĩ atĩa ndeka mwaka ũyũ. Na nĩkĩo nĩ wega my brother na my sister, ona wĩwe na time ya reflection. Na reflection to maũndũ marĩa mega, no nĩ wega ona hi maũndũ marĩa matanagũkenia, kana maũndũ marĩa maragũtihithie na marakeruo mwaka ũcio. Na kũngĩhoteka nĩ wega kũgĩaga na njano ũrandĩka maũndũ Ngai agwĩkĩire. No amenya kumande tũthoma thĩinĩ wa maandĩko makoragwo marĩ njano. Ibuku rĩa Psalms nĩ David wandĩkaga gũtwarana kũrĩa atwaranaga na Ngai, akandĩka mahoya marĩa ahoyaga Ngai. Na nĩkĩo arĩ wega ũgĩe na reflection, gĩa na handũ kwandĩka, ndũĩ nũ ũgateithĩka matukũ marĩa magoka, handũ warĩ hatĩka-inĩ ũgĩĩta na gĩgũteithia, ũndũ wĩhokaga Ngai agĩkĩre na Ngai agĩũka na gĩtuĩka wa gũkũhingĩria. My brother na my sister, nĩ wega ũgĩe na time ya reflection, harĩ ũkwandĩka ũrĩa Ngai aragũtongoririe, ũrĩa Ngai arakuonekanĩire, ũrĩa Ngai akũrũĩrĩire na kũhotanĩra mwaka ũcio, harĩa warĩ thĩ na Ngai agĩtuĩka wa gũkuoya, harĩa wa give it up na Ngai agĩtuĩka wa gũteithia mwĩhoko, harĩa worĩtwo nĩ hinya na ti ũrĩa wĩrũhagia hinya wa ciana ciake agĩkwĩrũhĩria hinya. Nĩ wega ũgĩe na time ya reflection. Rora mweri wa Januari, Ngai agũtongoririe atĩa, February yahanaga atĩa, March hĩndĩ yaku ya birthday maũndũ mahanaga atĩa, nĩ mahinda marĩkũ warĩ mũkenu mũno makĩria, na nĩ mahinda marĩkũ hihi warĩ thĩ. Wega ũgĩe na time ya reflection, ũgacokia Ngai ngatho nĩ wa maũndũ mothe. Ngai nĩ atĩkire time akĩreflect ũrĩa ararutĩte na akĩona nĩ wega. Na reke my brother my sister reflect maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩka, kana ũkĩhĩtũkĩra mwaka ũcio 2024, mĩeri 14 ĩthirĩte, na wone ũrĩa makoretwo hana. Haha harĩ hega, haha nĩ ndatingĩrĩirwo, haha nĩ ingĩendire na rĩkorwo maũndũ mahana ũũ, no ũguo mahana rĩ, wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mana. Gĩa na time ya kũreflect na wĩre Ngai atĩ nĩwe ũgũrongoretie na gakinya gũkinyĩte.
cokia maitho na thutha one maundu maria Ngai agwikire ona guoko kwa Ngai gugikurwirira na tha ciake igikuonekanira mwaka uyu wothe uhingie mwaka wina ngatho ona wacuthiriria wona maundu maria Ngai agwikire na nikio tugaga taraga irathimo kimwe gwa kimwe ungia gucokia maitho na thutha my brother and sister no ugie hika ugirira Ngai ngina ni wamuhoire na agituika wa gwikira reke toho ithe witu thiini wa ritwa ria Jesu niwe mutumbi na niwe mutuhonokia guoko gwaku kuri hinya gututongoretie na nitwakinya mweri wa mwaka wa 2020 niwe tuliithitie mieri 11 hitukite thiini wa ndagitu ona thiini wa mito itu thiini wa mathina maitu ona thiini wa ikeno citu thiini wa mitheko itu ona thiini wa maithori maitu Ngai ukoretwo uri hamwe ithuĩ na nikio turagucokia ngatho na tugagutia ni undu wa guoko gwaku kuri tongoretie no tugakinya hau twakinya tugicokia baranginyo mwatha cokia maitho maitu na thutha tuone maundu maria twikite ni turahoya uyurie ngoro na gikeno ngoro wa gucokia ngatho tukino ria turwiriire na maundu manawikire ni tugucokeria ngatho ni gutwariria ni tugucokeria ngatho ni mweri wa Dithemba ni twerathima mbere na twahoya ni mweri witu wa kuyurira na ni tukuona tha ciaku na wega waku uri hamwe na ithuĩ maundu maria mothe tugukorwo tugika mweri ni twagutia na twagucokeria ngatho ririkana my brother na sister no metike maundu-ini magukairwo maithie thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia amen amen Ngai akurathime na gwika wega ndacokia ngatho na ndakena muno ni undu wa time yaku ni tugukorwo hamwe nawe Dithemba no tuthio gukinya tuli Christmas na ni tukuona Ngai witu atuteithia na gitwira maundu maria turamwihoka Ngai akurathime na gwika wega wikathimo asante sana thengi muno ndu wa guciarithania yaku nanie Ngai akurathime na gutuge rathimo ni Ngai Thank you.